Yes. Oko matambo boy. Eni. Macucu mana hau gatene. Tiari. Ona makombe menyewe ri. Riu ni mukuhota murio hau. Murio nake hau. Ona makombe kuria matigarite. Gutire kindu. Nyumba ino ndiri kindu. Ona gato. Wakorwo hindi twarikia kuruma twirio tuma hau. Na gacai ri. Ng'ombe rakoretwo yaheo ndawa cia minyo. Riu ukora gutindira tu na hindi mwina cucu wanyu hau ni cucu wanyu no ndu riu aria mekuo ni magituikite digital muthoni ni mamikire sure atumia acio maretwo macucu mena miaka 33. Yes. Riu ndoga riu ucio ucio ndu cucu rekora mundu ekinya miaka 21 ni ena kana ri kana 18. Acucu ena miaka 33 riu uyu nake nyine na 33 era 33 na naretwo cucu. Yes. Tuega ninge gwitwo cucu tene naza ndwago andu amareke wambe wike atia yani ugikarange ugitagwo mami ugikenerere ni ufiririre kiasi. Yes. No tuikagete hau tene ciana iroka gukuhoya kiria no ina miaka 37. Yes. Tucucu twakwa. Yes. Wina 37 na igwitithia cucu tene muno acio ndio tabota na wina wetucu acio ndio megukuhutia na kana kau gathie ri. Yes. nigeko mukora igua kerwa riu ri go tutitari na tutikate na tutikaire na tutihana. Yes. Kiundu kia muthemba ucio etagwo John Jagi riu bana rwitagwo shosho mitambo-ini ya Kameme kau kamwingi nigetwo Mansaimo nina nigetwo kata twoka kuhomoka. Exactly. Tariki 17 mweri-ini wa gatandatu 2024 maundu me sawa sawa muthenya wa umuthi ohana ta thiguku na tita thiguku. Yes. Igwire gitwo inde uru other. Yes. Yake ndio ni aithiramu ni meka gatia ndio wita maguate ate mugate utari bia ona onyonia maguate utari bia ri ona matira menya wega utari bia na muthenya ungi wa wira tondu riu ndukiri bia ndijiguaga maugaga ni gu celebrate mundu gwitwo Ibrahimu hindi iria eritwo arute muriu igongona na agikiruta muriu igongona tondu reke tuge ni amurutite we. Yes. No kuria tu Ngai agituikire ne gwika atia ni akuingirira ne kuingirira na maundu mangi ni majabu tondu riu Ngai ucio ri iguru ri no wahete Ibrahimu mwana ucio ari mwana wa mumwe wetagwo Ithaka. Yes. Agicoka akimwira amurute igongona na Ngai ni amenyaga tiari ti itheru Ibrahimu no eke atia no amurute igongona na ona magithie githie kuruta igongona ri no kioragia ithe gikamuria tondu nguithitie nguri ndurume ya igongona iha Ngai ni akuheana akamwira Ngai ni akuheana makinya haria mathiaga kihigi kihurwo tego na gikinywa githuri na Ibrahimu agikioha agikigira ngo iguru gitiamenyaga kiamuragia baba no njike oguo Ngai akuiona wajibu thiethera baba wanyu mumite thutha muthiete wega muno ni mwathie kuruta igongona ndarakwira ati we niwe igongona mwakinya haria igongona riagirie gukorwo ri akabanga ngu wega ukimuragia ukamuria na riu baba tondu ngura banga ri kai mburi ria turaruta igongona iku mburi iha akwira Ngai ni egwika atia ni aku provide Ngai ni akurehe mburi urorete na kungi ri agakuhura tego na agakuha na mikanda moko meri na thutha na maguru akamoania akinya buzi ukera pamwa your husband is crazy husband wanted to kill me. Your husband is crazy ukera mamu wanyu tiga ni Ngai warehe ndurume ni ndingiriha tondu ona ni nguigirirwo ngo iguru ona ukigirirwo kana umwende ona cia ruithingienda iyo aca ona rugano ru hau uguo no urigo macoki makiinuka mainukire atia ona kihiki woneke no kia majabu tondu giacokire guthie na mbere kurerwo ni Ibrahimu. Yes. Ungimurora wakamwira atia mchinji we mchinji unachinjaga watu mchinjani isipokuwa ni Mungu ngenichinja. Na wewe kweli wewe ni baba yangu kweli wewe ona iko ndiye wera nyina mami muthuri ukoragwo nake ni muguruki
ukaona wazimu guku la imagine go iria ko guithe tiane ni agothia gocina ona ni kundegete na kanjoha ona ni kuete kahiu iguru athinje o hindi yake thie gutheca ni ho Ngai onanirie mami muthuri uria twendete na twendete ora mukiinukania nigetha muore moko irake njira nyina kumuria wikire mwana ni ati ni kindiraigwa mwana akiuga atiriri umenya ni kana ka mumwe kari ka mumwe na Sara neikarite inda iraya muno atari mwana makihoya nginya magikienda gukua ngoro na no Ngai no athogothe mucii kuge mbare tarionekana yes tondu ndureci hau ni athogothete we ni athogothete hau biu mwana wa mumwe ta imagine na ndikurikana maundu maria mothe mageretie riu ucoke unjire atiriri mwana ni agiciarwo Ngai nake ni oka era Ibrahimu karute igongona nduyo no nginya akorwo ona Ibrahimu ngwiciria tondu ni agithia gukiruta magongona ri na akinya haria akienda nigetha tondu mari nginya na ndigiri ri erire mundu wa wira weikara hau kianda urecia kihikiu kiharuka kiona mundu wa wira mena ngunda kia mwiri kiagerire mundu wa wira atia tule ni ndahonoka ciarera ucoke riu makinya ta imagine ta riu nyina ngaria ngigua ati nuguthinjaga kihikiria giaku na igua nginya ati na nikihikira nginya riboti nigukiohete nginya na mikwa na ni aratigirire twarikana ni tuguthie kuruta igongona nakio ni ati gikirage nyina tiga ni Ngai warehe mburi ni ndingiacoka koyo ngoima ndinoneka mami ni ndingiacoka tondu nyuma mohe nginya koya kahiu ekunjohete nginya na mikwa oira kahiu agithie gutheca niho ngoima yaneirie igure ndurume yania ora Ngai onake no mugerania kana ka mumwe ina nowe waheanite riu tikio rakiona riu aithiramu ni makungwagire o itathi guku hena gitumi ni kiiganu kiu kuona yaguo gwitwo Isaka okono ucio Edu Ruatha andu a Edu Ruatha ri mambite Isaka tondu mwanake ucio ndirarora ithe muonaga ana atia kiroka baba ajua kwirondoka mwana no aririkana muthe hingo wanjirite tukaruta igongona hingo wanguithitie ukanduta igongona we no aririkana ugithi na njira weciragia atia we what was in your mind kauthuire atia waregete gwetha mwana ungi niki kana ona mundu wari na ngunda ri na ithe ti ungiakioire waregete kana unjitikirie nie ngurute egwera akigwera magikongwagira ndio itagwo Eid al-Adha naguo muthenya wa umuthi ni muthenya wa thiguku riu tugwikira gia itagwo sikukuu mode it is more music, let's talk. I'm telling you Asafi